Praise the name of the Lord. Ithuĩ twaragia mũno tũtikoragwo na rũciũ na tũtirĩ nginya marakara. Ithuĩ tũrĩkanagĩria, ithuĩ twĩtagwo sanguines, tũrĩkanagĩria nawe hapo. Ona gũkũ ngĩtuĩria ndeto cia mũndũ cianario mũno ũcibuate rĩa mũico cirigagĩrĩra na kamũndũ kahano takataka ya mtu. Ũkoraga ndeto ciaku wacibuata ciarigagĩrĩra na kamũndũ kahana atĩa nginya ũkĩmũtetagĩra ng'ania ndangĩaria ciakwa we ucio nginya kwaria takia kai he harĩa ahingũkagĩra nginya andũ arĩa akiri he harĩa mahingũkagĩra. Bwana Yesu atukuzwe. Gwitũ kwarĩ kamũthuri gataragia gatiaragia getagwo kĩama nginya ũngĩakageithirie wacirũ nĩ kwega no reke aumĩre haitũ kambĩ agũthe cuba icio mwĩ mũciĩ mwaiguaga Kamau atoria ũretua rĩu wĩ mũciĩ na ciana na mũthenya nĩ ũkorokete kwa Wangari ukona baba wanyu yathituka tondũ nginya mamu wanyu na rĩu tondũ mamu wanyu ndoĩ na nĩaigua Kamau atoria akamũrora nĩaretigira kũmũria mbere ya ciana no baba wanyu no arĩcokia ndagĩtarĩ mũkai wĩtuaga professional ũrathecire kambe itũ Turuki no mũndũ ũcio mũthenya ona andũ aya akiri they have a point of influence na mangĩ influence wa hanini ũguo nĩ maheanaga nĩ ndiendete mũndũ ndanacera nake ũkiraga hanini nĩ ndũng'ũ no nake arĩa hingũkagĩra no rĩu nyenda gũcera na andũ ta aya maragia aya kaingĩ ona ũngĩrora arĩa manatweherera brothers of compassion nĩ hinga nĩ andũ mataragia ona arĩa matwehereire nĩ hinga nĩ andũ mataragia ona me haha metuaga ũũ no reke tume gĩikaro gitũ harĩa tũrĩ Facebook tukaranagia atĩrĩrĩ ai aca we nũraheana ndeto citũ no ũrĩa kũrandĩkwo manĩma nginya ũrĩa tũragwetete nĩma twatura na thĩna mũingĩ mũno ngurubu ĩno tũngĩkamenyana ĩno ngurubu ĩgereire nginya gĩcungi ĩno gĩcungi kĩrĩa kĩgereirwo nĩ ngurubu ĩno niĩ aya othe ndanamaruta ngurubu kwendeni nyinyi my brothers wa takataka othe ngamaruta tondũ ndonaga nĩ andũ aya ndeto iria cirandĩkwo mabiũbiũ nĩ andũ arĩkũ ndeto cianyu itiumaga na andũ maragia mũno ciumaga na andũ arĩa mũheaga mũgĩciragia no maige thiri heaga ndeto andũ ta aya ũyũ ndagĩka 2 nĩ akũheire ndeto ũyũ no andũ aya no no makiraga na nĩkĩo na andũ aingĩ akiri nĩ mandagĩtarĩ nĩ hinya mũno wone ndagĩtarĩ mwaria nĩgetha maige thiri cia gĩthomo kĩao ũyũ ona mũngĩtira nake ndagĩkwĩrora mandagĩtarĩ mekaga ũyũ no Mr. Charles kabaũncaga ndagĩka 2 gakwĩra atĩrĩrĩ taĩri ĩmwe nĩ gũkũhe 3,000 thiri cia wĩra wake nĩ akũheire. Bwana Yesu atukuzwe. Nona gũkũ yuthi-inĩ gũkũ tũrĩa tũru nĩ tũrĩa tũkiri arĩa me mũhaya haha nĩ makarĩkia tũrĩa tũkiri nĩ kocokaga kuonaga ũkorwo na kahu tarora karĩa no gakorwo gakirĩte karanyumĩrĩire kena kĩ na gatiaragia nginya kangĩrĩkia gĩthomo kaumaga gathiĩte ko karanyumĩrĩire ũũ ona haha aya maragia gũkũ aya me mũnua gũkũ ta kũiya aya na mĩrĩ wĩ haha ekũmĩrĩ ũmũthĩ ndarĩ kanitha aya me kanua aya nĩ hinya mũno marĩkie ũru no tũtũ tũki very hatari sana tani ukarora nginya iretu arĩa akiri piũ nĩo magĩaga ihumbere na mũciari atũraga hũraga ũrĩa mwaria oigaga ũyũ mwaria nĩwe karera mũciĩ ũyũ karĩa gakiri kambagia gũtahĩka vai nĩkĩ masi nita baba wanyu agakũrĩte mboco gaita nĩ ũgatuĩria na ũrore angalia kama nasema uongo mĩciĩ mĩingĩ mũirĩtu ũrĩa wanagia ihuria nja nĩ ũrĩa mũkiri arĩa me mũcene mangai nĩ mekaga nginya ũhiki madansaga nginya ũhiki wao tondũ matirĩ onao matirĩ mĩbango
ukoraga uria murauga no ukarigia uru umukoraga haha keinirwo kiratu kia waceke nikirekwo na itura igima rio waceke no ukurikia uhinga era kwaria mani uhinga hatari sana na ciana ici jaria muno tiganaga inacio ciana ici jaria muno niturigagia wega tau ni nderagwo uyu Akamau uyu nginya arimu muga ni kelele to ni ndandikagwo no icimeka nginya itari kuo Bwana Yesu atukuzwe kanua ithu twaragia muno haria tumagirira oguo kiundu-ini kia ungai ugekora no watwikire muhunjia andu aya akiri makiraga na mathina mao na marigagiririo na mathina mao tondu ithu tutue gukira ithuĩ nie ndigikira nie ndigikira na thina no andu aya akiri makiraga uguo magakira ria mwisho ukamukora atindikitwo ni maundu muno no imundu ici jaria he kaundu itonyago ukona kiumirira o handu gikaria pa gatuika KMCA gikaria ukona mane gatuika nginya murana gyatiriri ngai ni amaracaguririe ucio ukona kimundu nginya gitahana gutuika mubunge mane gyatuika o kuu bagabaga-ini no uhinga andika handu uhinga ni kihingo kia maundu oguo waigua uhinga ukoragwo ri kihingo look at it no rore nginya andu ingi manahitania arata eri umwe akoragwo ari hinga na akoragwo ehithiire aya angi Bwana Yesu atukuzwe na WhatsApp ti njega yokire tondu hinga nyingi itue kwandika ciaragi ungigatumirwo tu voice messages tuingi kamugambo ni kahinga andu ithu tugurikanagia nawe thimu-ini na tugakuruma no horo ucio gathira atekuga ate we muruki uyu we kengwira ciwa ici tukarikania nawe no andu aya akiri matuikaga thina kurikana thiini reke ndimwira andu a Ngai o uria tumwiraga ona mahwa-ini mutigakire ona muturire wendaga andu